Eh? Eni thao ni thiri atari ho. Oh my. Yani ni wedo. Ii. Na yani umekire madharau. Rua ate thao ni thire. Na ni yako gane thie. Nunga thie. Na ni datu wa mekua. Ni go thie. Na ni dage thire. Dage thie ni diakoli de muthuri. Ni da muhuri ra thimu ri da joire da mwandikira message ri ngimuri urathi uthire ku da jokeirie thutha wa wiki temwe niguo da cokeirio message na ni kumugia muno na message kamuria we we ni wana kugia mundu we ku niki ki uru ajiria tiriri uria ndirageria gukwira ri tondu ndurahota kunjathikira ri we ikaga uria ungeigwa ni ugwika we wiki itali handu hau itali handu hau tondu ni ndona ndungihe gite ugo we ndwe mwambiriria wa bare no ni ni mwambiriria kai riu ri we drahitha yes ni ni mwene bara riu ri muthuri wakwa ri ndageragia uria ngumukinyira no ndirahota tonake ni arahura senga muno niguo na ni arenda kunyonia atiriri we mwenye we ri he matua make maria we atwite niguo Rĩu nĩ twacoka o hĩndĩ ĩno tũraria rĩ tuoranĩrwo mĩario-inĩ ya thimũ nĩguo mecĩnji kũhũra ngĩigua he kiugwa njĩra gĩtarĩ kĩega kĩmũruma mĩrĩ ningĩ nĩ wahiũkia kanua ũrege gũthi nake na nĩ mwagire kĩrĩko ndĩthiaga handũ hothe wĩho nawe ũrĩthiaga handũ hothe ndĩho yani kira mũtu ũthire mũndũ ũgathiĩ handũ ũrĩa ũngĩtarĩ ho nĩ wamũruma Nu ya beta konuma. Ngegwe tatia. Te fuda. Udeno. Ii, ya fuda. Ani ge moita nyobo. Ti koeda. Nu ko ikora. Fuda. No, no, que muruma. Fudero. Acho que cuya le dio fudero. A ningún mira. Yo bueno ni de waku. Tago miro a ese. No ha que una yo doisio. Na ndiwe mwambiriria wa bara ici. Ajira riwo guo ni atia ri. Niguo. Muke kiambi gukirumana. Oye kirumwo. Na kimadogo digogo. Ee, ndi tigago na henwa. To kenyo ne tego ko pita dawo ini. Niguo. Kamenya ni ndisuwaga. Ee. Riu ri. Yes. Muthuri wakwa ri. Yes. Ni twa ati riu ni twa ikara odu atirire. Ginyani buroko riu amenya riu no horire buroko. Ee. Tondo O hedi yo twarumana ri. Yes. Gini na matha mere ri. Ngitonya kuria ninge na message. Oi pole. Sorry. Ne goma ikondonyete. Ko muthuri wakwa twaranirie. Tiga kunjika oguo. Ni ni ngwendete. Ndathikiriirie. Akijana ithe donumire. Kimiro nayo wakinuma. Kai. Tutikira kanire. Ye turekanire mwendo tucoka no mau. Tukira ati ndakwira ndukahure thimu yo ringi. Uda. Tajira. Keje tafuda. Eh, mugi twarana. Riu ri ni muthuri wakwa ri. Twagitindikana to atindikana. Riu thaicu nwambia kuhera. Ini. Ni akuigwa muhera. Ndiramwira uyi. Ndimwitire maritwa mothe mari mothe. Sweet baby, uyi my honey. You are the best man. Ige there made ki agoro. Tama kana dage iguo naki. Aga dia kuhura thimu. Kuhura tiriri. Eh. Nie de muthuri nie ri. Eh. Mauto macio we na muri. Ndikweta. Ndukajaririe riki. Niguo. Ya ona muthuri kira kanyambe ndigari nake niguo muthenya uyu ngere ngeciria na ndiakomire arire ngiandika message all light it seems you love this man gona ni athoma na mikaga sure ati ndandika whatsapp nigetha nyone kana hena right cia buru ikumira kogu ndona ya buru ngamenya ni athoma niguo ngandike nge athoma ni ria hamwe ne athoma ndeko jokari ngandike nge Ajokeria. Onasa, ngakwandika ti kuiganu. Ngariaga voice. Eh. Ngaigua ngona ni athikireria. Haye ga voice ukumwira.
njue uria ngwenda kana kuria tumeta ndiri ungi wanyendaga agio muthuri tumeta kuraihu ta tiri wa kiara kinya ngamwira ati ni tugutonga no kwetete ngamwira ni no ngugurire ngari okorwo ni ukwe nyone kana ni eguka kugira ngari yake dagi okire okigari okimuthaitha bio riu ni ndacoka kuona heze thutha e murwaru oh pore sana ehe na hindi ole ni hari eguikaraga ri ndamugire murwaru oye ndoka ndamutwara thibitari kuria St Francis no no igwa tatirara ndageria neguo ni tukiraneire gibindi ta kia mieri mugwanja oguo uri obika ni ndahurirwo thimu ya mudu ugwito Paulo Mufia na mwanake ugwito Hosea niguo manjira hezeri ni murwaru na niuga ni murwaru niguo ni ndamugira na mutora St Francis yes da tuma St Francis da hurira brother siake sioko tuko tuona mudu ndagireire ugu ni gukwira haha ari kiria juru ari hari ni juru mahututi eh ugu kiwendukirio ho ini gitirikirathira ona ndingeigwa kugwagwa kosa da muonire da muonire ndona uri ahana ni ndaririre riwa uri atwari nake twari na mutumia witagwa asi kwa kinjira miri riwa wonie muthuri riu ni urarira ukumuone tari gukuara aku na tondu ni urakiaria ri no arariria na kuria thini ri niguo reke tumenye uri atukumuteithia twakimurehe St Francis ni twakimire St Francis yes tugikimurehe guku tosokire guka provide hospital na muthuri wako agikoma kakiroka garusine gakira muthuri na mutumia wake no egugiuka kirokaga wagisemania ukimana kyake ingira ona ti yake ingira tutire na bara haya ni to ikarire riu tukimenyerana riu ri tutire na bara tutire no ndo na rajuria muthega sukari ucia ga urora gwatia gakimutaririria ni ndio kuria ngoma ciumire niguo ciokire na thuti ya kaunda gai na siokire iria njuru muruki niguo arata hezeri ni moka moga hihi ona heze darari kwa miri ni maatiganite na miri na heze agathie kuhana te kwenda kwiikaria hi ni uri miri amugiyete no matirenda kwamba kumenya atiriri nigetha heze au mehe miri ri niki megwikanite matina bagwita miri mori atiriri miri nigenda heze umwe gwaku ri niki egugwikite niki mwikanire matiende kumenya oguo mokire kuheana story tario mamenyaga ngero ate ndigacoke gukathi vitari kumurora oigai ngero kuma mothe ndukana coka gukathi vitari sipatikana ugu ni ndaiguire iringa huye ni ona giraga oguo ingicemanie na heze oguo ni no bise yo nyonaga tulu ni dali giro ili gaine ne munu nego arafu uri heze ni anyoneti atiriri no ni ona mundu angi anjukireire ndia makaga tondu heze damwira he mundu urangia heze aruga magogwo ta muthuri tigana na mutumia wakwa riu ni ndeciragia atiriri heze derwo jehereri ekuri akti atia ta muthuri niguo we kuga atia tondu ni ona ni ndamuruta kuri uma na ni ni ndamurehe thibitari ri ekuga atia uhoro ini ucio giona meru mwe na hindi iyo riria ngumutungatite o ta wiki na nduthu hau uguo giona meru mwe nii niguo ngimukora ngimuria atiriri hau gitanda-ini we niwe wauga thii kijuria ku nga kijigimwira na ithe acio matianjira ati ndigacoka guka gukurora au mira ngania kijira oho kijira no na ndi murwaru tiga kuhe stress tiga kuhe mudha ya stress tiga kuhe stress reke nyambe ihone miri riu ri hakiri ciakwa ciari atiriri ni ndiri kindu ndendaga kia muthuri hakiri ciakwa cianjirite atiriri mutheri yes na ni kwero atiriri ni gwatuika gutikuhothwo mbia miri haha ngionana ni tondu ndikiuma na mbia cia kumuteithia kenjehere
No igua. Eh. Riu nie ndehere ndeciragia muthia ahotherwo bia na narikie gukiuma thibitari ri. Ona ndagake ndehere bia. Ni guka kunjira atiriri, miri maundu macio mekikire ri. Time? Timega. Timega. No tondu riu nie ndiakire na bia na ringi ndwakire na mbeca ri. Ningikiona njitikire. Nigetha andu aya meke atia? Ma ndeithie. Niguo. Ni ndeciragia uguo niguo hecia guka kunjira. Niguo. Ni eze ndamweterera. Ndamweterera aringa mieri enana. Haya mwetereire niere eka igongo na haha kasarani ni ndathie kuo niguo na ndathie ndamuhe mbeca haya ende kimuoni muthuri nie ndikoragwo na uru na niguo na ndarajaleria na no mwendete makananga mutwarira mbeca na ndarajaleria na iria cia thibitari ni aria na ndanahe no nie ni ndirathi kumutwarira onake ndagereire gukiona wendo ucio njiguireza agikuonie tu wendo akwira I love you onaga o mundu agikorwo na ungai muni kitoko hai dhuru kai ya ure yoko ndi athira yoko ndi athira nie ngigia tarara muthe ngigia tarara kionanga ni ikarire muno reke ndi mutumanire ita mudu mwira wenda gutuma kwi muthe umwire ni ndiramufatara oke to ni ungarire ona ti kungara to ndeto akijire atiriri gwathiri atia kana tukirio hamwe kana ni tuoranirwo na to no tugukiurana go tugicoka naguo ri ni kana ndige guikara haha njireini mwenye menye uria njui ri na ni digeda kuagana ri na ni wageithe ni professor wakiri kemiso eh wa ndage itheka muno ndage ugana usikire ndeguo ehe leu ri ni watumana ni ndatumana ndatuma mundu wa mbere yes amwire ni ndikwenda kwaria na miri eh ah ndatuma wa keri makinya 10 ndeguo ndamutumira mabishofu ndamutumira mapasta arega guthikiriria mundu ono ri daki ira dori ate engokuwa neroga nororo ya kandero iki ya liera ini ya ulea korethi haudi wa wagoro keire eni no dekiri oguwe nige za agoro kei na mkolire hado tiktok wa kiwa terere dena ifukue dena da kwa dia hii adena da ado itomonyi tere mwanyo niri ya wedo muno kore ya dhipitali gemenya ooo Ani urada kuonio edo. Ndogokionio. Ucio ndokuoni. Okuonio mere atari muoyo. Tathikei. Ngemoria eh, waumera na ibuku maheni ringi. Abaonyo nyo edo. Eh, baonyo nyo edo na nyo kono urada kuonio edo. Eh, tit for that. Dogi koro urenda kwendwo na wendo urenda kwendana ndora nyenda na riu kunyenda kia hinya by force by fire lazima yes alibende renda uthiri ungenie jo niwe wahikirie ngebwa ngiabange ndandikite njitagwo miri heze riu ngiandika njitagwo miri wa heze ndungu nigetha andu mamenye ni undiraria uhoro wake Hau ni hotu wa kuonera. Leu hau ni homo waka kome nyera. Njuga jita kwa mire wa hesedu. Leu ni da kinege na. Da uga mudhu. Dara nyeda. Na nini kwa dimu edire. Kai uji. Tajira. Ima. Njira wane ete mudu wa wako edo uwe. Na dura mwikira madhafu. Dura mwikira madhafu nake. Na ene wa hita ilie mudhu yo. Itikira masi yo ni maheti. Itikira tu. Itikira tu todo uwe ni wakuli. And I still love you. Tajira. Duke mwikiri kiyo uwa. And I still love you. Ya ini de mwadeke. Na itage mwira. Neguo. Na ni dea mwiri ya liwa johole. Hemo doge. Wetele ile wedo tosio wako weda mudhuli tosio. Neguo. Weda mwadete. Weda na afatara kwa wedo wego wake. No kwe mwodo wikarete hado. Karoli ya mutumi osio edete mudhuli osio uguo. Tu ya duki maona katale kukuruka daguruki. Liu, ni haogu kinya nungu kwa advice wa biwe kila guwazi yake. Ona hatire. No wendo. Dageliria, iyo odosi yodhe, gigeria. Mire muedoke lire, genegena, genegena. Yonado ni maya jigua, naone manu mamono. Gekira legi.
ngioria e niki undu kiriko njagirire gwika kingi ngikira mubuto ngeina e na ile ofie no niki awarango le nyinge mahuri ngiruta kireba ri hari TikTok ngikiga thi makiwo cio ni ate le ni na siake waruta ngikira de wiki ngioria e niki kingi gwika gwika igongona nguo ni barathi o barathi iguru niyo barathi oreke ngwire yari na ngoma bi nyine dafte tasia na sia koisi osia sokura heyaga ithi ni ndiria manyonire ndi barathi iguru ri ni ndu na kungenerera ri magiuka makiugaga e mama yao mama yetu na sia na siao barathi ndi ndaga inegene ya kurire na nie ndacokeire rostasi kuma buru ndakira ya hetukanaga na ngari igu Ni ndarakirie mikanda. Ino ya maniyoro ine. Ngimihimbiria ngingo nguo. Ngimira ni tugithio kuyo ri ndwara. Twanda baby. Ndaigua na gukuthutha ngirugo nguo. No ege saoka. Ikudoge akire baki ari haha. Ino igo gore. Igo gore ri ngi atafati ndiri itare kuo. De tao ni jathage minsi cia gucoka na ndire thimo na ndire bia ndire thimo ndire bia tongene anire kebeti yarugamire ha nguo ni no kumirugamia osta si hare haku ha uria no kumirugamia rufu de no ndire thimo ena wa mekinyirire na nduthi tuthiete guthi akibara githongo stop ha uria mara nageria nathi ndacokeire kanithaini wa Jeremy wa heru Era ri adoni de muthenyo cio ri. Na no wendo. Takira. Ta no kugeria ndageria gweka iyo ndu I. Muthagi kwareria. No na ndakuone barathi iyo. Taumira hau ngurukite. Kirekia igongona, no mibuto ndoire. Kai. Kira mibuto. Yes. Nie da gionatereri. Ah. Ngiambiriria gwika uguo to contact na mifuto de nyumba. Gionasa nyumba tikuigana. Kenje the ndungi. Ngiambiriria gucomoka gabara. Karuga mahari ajiketie. Rora. Geki da gio ta muthe, muthe ndu ni akago. Ma na uri ndari naguo hi. Na no wendo. Ni kumuki ni wendo. Na no ni uyu. Kai wedo wede ta muthuri ole guka ni diwe ni ta wa ngoma ni diwe ni ta maka ku hede hese ya hitirie akihitirie piu na ngiona muthuri uni ya hitirie na ndageria kumwariria akirega kunjariria agicoka ni atere piu akiba gicoka gwake Niere ngimuhurira thimu ndarajoera ngimuhurira ringi ndarajoera no horo cio ni nguririkanite rucini no ona hitirie tondu ahitirie mahitia maria ona yo ngeigua ukoigua ndungienda kurekera mundu ri ha riria ndamuhu ndanyitire thimu ngira mwathani ino thimu ni hurire muthuri u muno na ndaroya na wiki ni yathira ta kunjoera thimu Jehova ndaguthaitha atiriri ngai ino ndahura ni ya muiso anjoere ma oire ngira hero ki urauga mira thengi oi uri ukuona thayo Joke irie. Na ndakoga itheka. No yona niwe uhiti. Ee niwe muhiti ha. Ni ndariri muru. Ngimwira atiriri ni ndirenda tuonane. Ejira. Hendagika 10 ni ngukwira. Akihura. Na akianga ni atiragia kunyona. Ahoreire akinjira atiriri. Ni handu haha ni haha masiwa. Na ni ndiri muru. Nona tu kunjira ndi e masiwa. Ta imagine ngitiga ngari yakwa ri muru ngoya nduthi ngathie nayo nginya maziwa nyumite ri muru What do you mean? Yeah. Kuma ri muru nginya maziwa. Tajira na maziwa na ka west. Na nduthi. Giri gere ngari ha nduthi. Ah, hi Derek. Ama ko no halasio ni gwisire ti rucini. Gai. I ni wendo. Gatiga ngari magutaini. Ngari ha nduthi.
ati niwe gutengera ati ndahota gukora jamu na kubara buye ikanegereri yogwo na diari furana ukiona ya owega no ndugigwa yo mutheri ri anyonire ona ndeko ngeithia atoririo akihera hari ya dali agithie athuri angi hau magiri wori mai ni madara ma mutepo chukita na nduthi kuguothe kumare mu tajira oi mami tama ka ke digani hau na ni ngi omogo eterera ni wendo ke ikara na ni kongara be e mane go da ko irogu ti kongara ke ikara muthi agicoka agiuka ajeri atiriri ai bahari agari to dito kiaragia ke dakinyaga gari ni mbere yake akeri soko tutikae gutwarana arie kiugo ndimucokerie eri soko anjire joke me mati yoga bakuhura no ahura ni mutungatiri ungi mambia horera tiriki andeto tiriki story niguo teure ni maigira gari taigira gari ee na nie riu twagikorwo riu nie twagithogethi tukiaragia ndaka ithano turiki ee tukiaragia twakinya na hau uguo ri tukihetania nuyo uria njirire uma gari uma gari ndekiririe mirango yothe roko ngicoka ngiina moguo ngihuria cabici ya gari kisikia na goko faraini kai eni kasikiria faraini eh imenya weka ugithiuruka oguo ri kuwa safina ni to si hakuwe ri ngoingira nguma joya safini numie ngari thi kadi gera kumumunya nigetha oke agere ngari yake anyume thutha agere ngari tondo dege ikara tari ngari kai ndafuranite wega muno niguo Leo mutheri. He ngikiona he ni agoruka biyo. Ni dakwira muna. Ndaririre mathameri. Oi mami. Ndaririre mathameri. Jesus. Ngimuthaitha. Ngimwira oi ndagothaitha. Rire gothaitha ma muthuri. Ndekera. Nikiru. Akwende garagarie ngari-ini. Niguo. Leo ri. Ni ndagicokire. Tugikiaria na muthuri na tugikiiguithania na horo cio gigiikara oguo tugigithie nake niguo mangi mwera safi ngimunengera safi tugikiinukania nake tukiinuka mucii na bare we githira niguo no ndukariga ni wale akiambereria ni wokuhiti no riu ni ndonaga atiriri he undu ungiaga mami uyu ngutwitwo ri niguo Oyo le woyo etagwo mire waji kutandie ri. Yes. Oyo tumire jeherie ri twari ri jetagwo Esteli ri. Ni ajereta si gwatirire ni undu wa kumugia kuria. Ni undu wa gukua thufuria ciene na irio. Ni ajerete atiriri. Yes. Ndukahika. Na nona na kuona guko ni ngwambita kurijectwo ni aciari yako. Riu ngiona kiroho kiu ri kingiaga niguo na nikio giki giatuma njungiriria ha kuhikio ni athuri makindigaga riu ndaiguaga atiri kiu ndu giki ni gigwicokera ringi ndigwo ni heceta uria ndanatigwo ni athuri aya nuyu niwe unyonirie riu ngaigua ta ngukua ni kwende ndamukorire o hindi iyo itanegenete nigetha ndigitie uikie mwenegene ndamukorire haria homeland ngithii uguo ngimwira Wewe mwaka hasa dongo. Agetira ogu akinyona. Ikwega. Gime akiona uyu ni agweka fituko guku. Gime akijira tene niki urenda. Gime na nikuhuta. Getie irio na ndari na mwana. Etie irio, gere irio. Ese bidia kahora. Agethie. No atana thi ni ndamwirire kiugo. Ndamwirire atiriri. Heze. Tondu ni wathire ri. Ni wonaga ta ngutura muturire ungitutari nawe niguo uranjiguira tha ni ona tari gukua ndorete gukua ta joke irie aje ya maudu macio ni tukwaria na agithie
Anuwega mundu edwo tikirai mwedwo mwedeke na rĩu rĩ ndo tondũ we nĩwe mwambĩrie wa mbara ĩno tondũ kũringa hwara kĩambĩrĩria wena warehire mbara icio no wona nĩ ndĩkĩmuonirie wendo mũthuri ndamũtwara thibitarĩ ndikiuma na mbara nake onake ndangĩkĩrora wendo ũcio ndekere nĩithuĩ to kwenda kũũherithia rĩu rĩ nĩ igua atongĩ apologize by the way ũmwĩre tu mũndũ ndanahĩtia Ni ndimwirite. Ehe mwire. Ni ndimwirite piyo. Na no ngumuongerera. Ngumuongerera. Imuongerera mwe dana hitia. Fafaitu. Ni dana kuhitiria. Ima. Ni mapiyo piyo dana kuhitiria. Na ni njui wana ruwa bara nyingi cia kwa muno. Ima. Na ni ndaguthaitha. Ni ndirakurehire mutandao. Ni undu wa gitiyo kia muthuri. Andu marakumenya uria mataragereire gukumenya no ne ngugutheitha uringi ngwire atiriri ndekera amen ndekera amen na gweda kuga atiriri ngai ni agaroraga itua riake ni tondu wa kihoto he mundu witagwo Ezekieli agitumanirwa kirwa ni egukua no ucio watumito amwire ni egukua ri a Ezekieli da kirire arorire rothingo ini akira ngai ririkana ka wega daneka ucio akirwo soka Isaya thio mwene atiriri ni ndamuongerera matuku ngai akigarura ciugo ciake no gutumanite ni gugukuo no akigarura ciugo ciake ni tondu wa kihoto riu ingienda kwira muthuri ugwitwo ndungu atiriri ni nguhitiirie piyo Ima. No ni tondu hau nigetha onara matinagia matinie kau. Ni nguhitiirie biyu. Niguo. No ni tondu wa kihoto ri. Garura ciugo cia rurimi rwaku. Ni njui no arie ciugo nyingi cia kunuma. Ni undu ure waneka. Na ni ndona uria wageria kwigirireria media muno. Ona andu magutindika wegirireria kwenda kwaria ndeto cia mitandao. Tondu onawe wari ona ciugo ungiakiaririe. Niguo. Na ni ngugutia muno baba itu ni tondu woguo wageire na ihinda ria gukorwo ukiririririe. Niguo. Ona riu. Hoyagira ngai maundu maya ni mathiru ahoro uyu ni muthiru na ni ngwendete ndie na uru ukimwire uguo ni ngwendete na riu ndathime ngie muthuri ri na ndekererie ngagie mu na nduri na uru na ndiri na uru na ni uherete na ngoro yakwa ni theru na wandu aria maranyoneta guku hihi makaigua uru makona mutumia kihungu yo kwa ni kandeto cia muthuri ti uguo ni wenda uranjikitie ni kwenda no guo tiguo ngoragwo hana na we ona nguite hihi we murata wa hezi ukangua na njira iria njuru na hoyo na e undekere amen na wandu aria marandindika hihi makona ta ndirauga wega ona ini ni ndimurekeire tondu wondu ucio na ni njui atiriri ngai witu ni agututeithia muno tondu haha turi tiho turatura ni kuri na kundu kungi ngai the witu atuthagathagire na twina maundu maingi muno ngai aharirire yes ngoro ya mundu ya kuhera ni ikoragwo injega muno na mundu angihera ona ngai tu ni akoragwo ngai ni arugamagia mauru mothe mara magiko mabangitwo vata we ukihere biyu na ukimucarie uthiĩ ukimanie ni ndiĩ na uru na ni herete akurathime muthuri ni twaritie nake kabisa ni kindu atigitie no kurekereria kirathimo ngagie muthehe na ni wendia kuhika muno atiriri kuhika ti kuru kuhika ti kuru ni kuga ndirauga atiriri riu ringi no ndikorerera ni ndakihika na maundu ma ngai ndungihota kumenya uria mahana ti kwenda muno kuhika no na kuhika kuu ti kuru tondu ona hindi ino tugugiikaraga na hece tuhikanitie no muturire tukugeragia guthondeka na tutikui maundu maya ni mekuoneka na nigetha kiundu hihi giki gitikanecokere tondu wa ruo ruria ndatiga hece ena ruo arekererie ciugo cia kirathimo tondu kwi mundu wikaga kiundu mutumia ageka muthuri kiundu wathina ake muthuri akauga mani ni wekire uguo na we kuu wathi ndukaiti e mama ni ke vacigo ise itikanone ke he muthuri ugwito he sendu ni arekererie kirathimo hari ni ni getha riumagarira uri akwa ni kurori ri akirathimo amen na kiria ndirathi gutega ndi gwatire tondu nie ni njoi ngai the witu ni anyitithagia mundu kiria ngoro yake iririri reke nguri kiuge kimwe very sensitive na kiuge kiega muno ni getha turikiririe do you regret maundu maya mothe wekaga thini wa social media do you regret kuhati he sendu Do you regret rimwe andu kuona ringi tawathukiria heze ndungurito? Okay, nie rimwe ni njaga kurigiriti. Ndieriraga gwika uguo. Asa ndieriraga ni gwika uguo. Tondu nyonaga koro muthuri ucio ni athikiriirie ndingiakinyire hau. Ndakinyire. Rimwe ndiroraga
gona gahana ta ngimutwira tondu niwe waregire guthikiriria cigo ciakanwa gakwa na dikuma na uru nake ah tondu kuga ona ni wate mundu ri andu maturite matetwo na ni ngimuno matetwo na guku na mundu ni ngatagwo kwirago mundu waingatwo na njuguma ni acokaga no waingatwo na kihoto ndusokaga riu ri ndendaga nyingate na kihoto anyonera tu kihoto giakwa oni atiri ni ngugikite wega no ni hau twakinya tutingiturania miri ni ndacoka gwakwa na ni muturiro wakwa nguthie naguo na mbere ndi mucie wakwa kogwo ni undire watumia ri ndi wa mutumia ki umwe ki unokio kihoto kiria ndethaga he muthuri ucio na wetikie ni kihoto kiu ndethaga ati ona riu twaranirie ni ndimwiraga ndimwiraga ni ngwataniro itu nake Dike mieda ni gieda ikare gwake no ni na ni ngai anyonere kuria gato no ndungicokera maundu macio ringi asa ufi ori unio horo muthiru ona riu ona horo ucio dawa aria thaici ri dinaria ti tondu wake daria ni tondu wa andu ari hi mangikoro maiguaga horo na ringi matiri mona miri hinde yo ahorerete makienda kumenya niki giakinyite hau miri nigetha akinye horo no ndikuga gogwa ti ngienda kuhura mundu ndikwenda kuigwa ugwa ti nigetha tucambie muthuri ugwitwa hezedungu hezedungu ni ndimwendete na we ungikoro ukiruga maithenya hihi ukoro ugithikiriria nigetha uthi ugatware ogakinyie ndeto ona haa hega rekodi nigetha andu mamenye atiriri ni ndauga ndiri na bara na muthuri ugwitwa hecendungu na ndimwendete ta nyama ya choma ya rokori nampenda ona muthuri uri ukuhikia ikare oe nie ni nyendete hece nampenda na ni umuhete gitio ki kia muthuri yes Jesus Christ. Ona family yake ikarage yoya ati ni nyendete hece. Ona mutumia wake ikarage yoya ati ni nyendete muthuriwe. Nini? Daga ikarage yoguo te ndumaine. Eh? Oh no, guy. Ma amenye tere no gite ndirendire kweherera, no ti wendo ndiraninite. Kare we studio. Thank you so much. Gaya kurathime. Amen. Na niki ndukimo kia genia. Ni ngoro ya kuhera ngoro tari ya bara ngoro ya kuga ndi so ndi sorry ndana guturia ngoro baba ndekera ndathima tu niguo ngithie gutega ngona kinduma ndathime na ndathimire kana karia gakwa twahirwo nake ndathimire tu na nini njui ati maundu no magirire muno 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 ndikariganirwo ni heze ndikariganirwo haleluya we heze ni adeithetie Hese atomete ngai karathi na karoso na tire mwe. Hese atomete ngai gira kwa uhuru. Hese. Kinyau, kinyau. Ni uhoro ndira kuhe. Thank you so much. Hese atomire ndare kwa ruta uthi kuigiri. Ngai. Eni. Thank you. Thank you. Tokire kio kugatia. Ngwenda kugatiriri. Ni wira uria ndina foundation yakwa iyo ndeithagia ciana cia street children. Na no nyende mundu wa wendi mwega ucio wi hau urathikiriria. Angienda kunyitirira miri. Ungindeithiriria foundation iyo yakwa nigetha hote gukinya kioneki giakwa haria nyendaga gukinya. No nyende unyitirire. Na ndeithagia ciana cia street children muno muno tha ici ndirandiru na iretu aria magiriire ciana kuria tondu ni njui thogora wa kugira mwana street na thina uria ukoragwo kundu kuu undu wa keri ni ndeithagia atumia akuru kumahe mitu aria matiganeirio angi ciana ciao ni ciatuikiri arevi magatigwo uguo matiri mundu wa kumarora ni ndi na atumia mirongo ena ndoraga kuria mwena wa githurai-ini kiambu na ni ndi mateithagia ni njaragiria na kiaitu uhoro wa gutiga njohi na uhoro wa kugaruruka magaturira ngai riu undu ucio ni ngoretwo naguo na ni ngakorwo na igongona inene muno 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 haria hetagwo Bruce Spring na igongona riria rigakorwo ritongoretio ni Bishop JJ na ndaraigua wega ngai ithe witu aramuririkana na muhonie nigetha agoka igongona ine na ni ngakorwo hau wewe mundu wothe wi handu ohothe ni ngwenda uke unyitirire ukigoka hau igongona ine riu ni ngakena muno na ni ngacokia ngatho ukai munyitirire andu a ngai mundu ni kiga kiorio ngi na mugikanyitira ngai wa mwa murathime no njage sugo njiganu cia kumwira no ndimwire ngai uri urathimanaga
maromo rathi maromo aramiria mihaka na mweke maundu mega matha na mautugi ndio ngakoro ground certificate on ucio horo ni registered ni registered kwa thirikari ati ni moya ati ni kuri gikundi gitwarithagio na mbere ni mutumio gwitwa miri na ni ria ndimitaga muteithia mwega muteithia mwega muteithia mwega tariki 20 Tariki 28 ni saa deri egi. Ugo tukoka Bruce Payne. We will support you. Thank you. Gaya kura adhime. Tutakuja masabiki makumothe. Masabiki ya kothe ya TikTok. Tariki 28. Yeah. Moke hara Bruce Payne. Yes. We will support you. Yeah. Todu unayo kiria umo wito. Neguwa ma. Tugu support dhina foundation siyo. No dhina abena kutethe sianiso siya street. Todu gasiraka undego gaya gwe. Teire. Neguwa. Gaitu akura adhime. Amen. Na gaya kuturia matuko maigi. Amen. Ande feke neku waru maudu masu mwadha ma drama ma tikitoko masu mwadha ni urekiti ya. Mavirule. Masu ni mavirule. Kiyo doge. Kiyo doge. Kiyo doge mwega. Lekari utira dagea uge kawega. Yes. Uteide siyana. Lekari utira dagea teheka na ura anjitire. Ya street ini. Vaisi gea dhukuru. Neguwa. Lekari utira dagea na maudu masu yomiri. Neguwa. And we bless you mami. Amen. Hela baku ya adhimu. Okay. Na baya kwa ane 0722 85 44 29. Wow. Eta amiri wajiku. 0722 85 44 29. Eyo niyo na baya kwa ogeja lelia. Nigomo ndimi amukagira others yothe no ningikanagia ndu tondu kuri andu angi magikuhuragira thimu amakabiriria gukuhe matuhu ndu makihe matuhu ii to tigae kuira na uru asali sana 07 7722 85 44 29 ogo sadere gihara Bruce Spring kuma nyanya nitugoka na mashabiki makuma kiguo guo niguo na moke nigetha magigu support